Ino iretwo tabarira ya uge waku riu turenda kuigwa uge wa aikari a Thika imwe kwa imwe na mwandiki wito wa mohoro mwena ucio wa Thika Moses Ngige hihi marauga atia. Negatho studio ne mande makombe-ini mairio nyomo guko ni taoni-ini ya Thika na kuma haha ndi no tamita 800 guo ukinye kiganda-ini gia Kel kiria gigithondekaga bataraitha kwa miaka maingi no ni kirakorirwo gikirugamio wira ni minister wa urimi guko bururi-ini Mithika Linturi na arakorwo akiuga ati ni gigukorwo gigithuthurio no guko ndoka tondu kwina arimi makoretwo magiteta na uyu ni uge wao. Arito makwa jitagwo Alex Jarambo Ashege kuma Murang'a County. Ithuĩ nĩ turoria wananchi nĩ turoria thirikari ĩtũthikĩrĩrie nĩgetha nyamũ ĩno kono tũreherwo kũrĩa tũkuhĩrĩirio kũrĩa tũikaraga nĩguo gũkorwo arĩ wega mũno either society-inĩ cia kahũa kũrĩa tũkorwo tũrĩ kũrĩa tũtungataga no tũreherwo na makanitha-inĩ kana ona gwa chief wa sub chief tondũ gũkũ kwĩna ndiri nene nĩ ũhũthĩrire tigiti umire kũndũ kũnene wate mũthenya na ũrĩcoka kũinũka rĩngĩ ũtarĩ gwatuĩka rĩngĩ ona rũciũ ningĩ gwatuĩka ningĩ gũkorwo ũguo rĩu nĩ tũrona thirikari hau no twĩcire nĩgetha mũbango ũcio nĩguo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa njega. He marĩtwa makwa njĩtagwo Wilson Maingĩ nimete Murang'a na nĩ njũkire haha kahinda kanene mũno tondũ njũkire haha thaa 3 na rĩu nginya ndagĩka ĩno ndĩrona nĩ thaa 5 ĩrathiĩ nĩ ũgwati mũnene mũno atĩ ũroka ũgaikara haha atĩ wetereire fertilizer nĩgetha ũmĩone ũgĩcoka gũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ ndũngĩhota kũruta wĩra waku nĩ ũrĩa ũigirwo kũndũ gũkũ ũbatiĩ fertilizer ĩno korwo thirikari no ĩkorwo na mũbango mwega ĩtware fertilizer ĩno kũrĩa macinani onogo nĩ gwa cibu ũguo mũthuri ũyũ aiga nĩ ndaigua iga wega mũno nĩgetha fertilizer ĩtuĩke ya gũteithia kila mũkulima. Ũndũ ũrĩa ingĩenda ningĩ thirikari ĩkinyĩrĩrie mũno nĩ ũndũ wĩgiĩ fertilizer ĩno tũtikareherwo mai mau ma bunda na tũmahiga nĩgerie mũno fertilizer tũkareherwo ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ ũgwati mũnene mũno kuĩte fertilizer kuma haha ũgatwara macinani ũgĩcoka gũkora atĩ nĩ mai ma bunda na tũmahiga ona nĩ kaba ũngĩkĩcaririe mai ma bunda na kũu kana ũgĩetha tũmahiga ũgĩkĩre mũthanga-inĩ tondũ gũkũ nĩ waikara mahinda manene mũno ũtinde gũkũ ũcoke ũthiĩ ũkore atĩ nĩ mai ma bunda ti wega koguo thirikari hau ĩtũrore mũno na ĩgerie gũcobu maũndũ macio mũno. Rĩu warora wĩra ũrĩa ũrarutwo ũkarigwo nĩkĩ mũkerwo mweterera nĩ kũrutwo ĩrarutwo mũkerwo mwetere nĩkĩ ĩrekwo mũkaigwo haha mũthenya ũcio noguo thĩna ũrĩa wĩ haha mũnene koguo nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũrehere fertilizer ĩyo macinani wĩ hasi woe fertilizer na ihenya no thiĩ wĩra ũngĩ no ti gũteaga mathaa maingĩ ũgatinda haha ona andũ amwe nĩ maraga bata wayo. Arĩmi aya maugĩte korwo makaya mao mathikĩrĩrio no mahote gũthara mahinda na macoke mĩgũnda-inĩ yao na kũruta wĩra mũingĩ ona makĩria handũ ha kwananga mahinda mao haha marithĩtio raini. Ũyũ nĩ uge waku ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thank you mũno Moses Ngige.